nima toguo watariria ni ati ngucanio cia mugunda wa Rari na Kinyua uria uri kuria Girigiri Oronjora itiguthiraga ciatira kuona amwe a memba aya mari arugamiriria o kuma guku kaunti-ini ya Kiambu ni mari imwe kwa imwe na makioha rugendo guthie nginyagia mugunda-ini wao no matigana kuingira na thirikari igituma kana kugerera kuri munene wa borithi guku bururi-ini agituma marwa ma kuga mucemanio ucio matiagirwo ni gukorwo magithie na koguo makihundurwo na gucoka nginyagia guku kaunti-ini ya Kiambu na tondu me hahi mamu no twambiririe nawe unjire mwathiete ku mwerirwo atia ni maundu mariku mwagereire ni twagereire maundu mena thina muno hindi ya twaimite Rari kaunti ya Kiambu tukone mugunda witu to turi amaku muno ni undu wa gucokithio andu akuru anyinyi tugatinda tuhuteire Girigiri twetereirie gutonya mugunda na thigari gitumwo ikigiria tutonye kwenda gitumi tondu acio marimaga magereire guturiha kurima migunda itu mwaka vote marimaga na ithu twina thina nima miaka 40 matoire metereire migunda yao kuheo mundu igai riake na makoretwo magioka micemanio guku mahinda kwa mahinda magibanga uria magoti megukorwo ni marikia macira mao na magicenjania taito mami mwaka uyu migunda no mwatura mwetereire kwa ihinda riri thirikari mukumiuria atia tukumiuria njitagwo Susan Wangui wa Cege na thirikari tungimira mugunda tondu wiho ni twa uria wa Surai wa Nyakinyua ni twa ndeirwo ni twaire mugunda na andu angi magithie makiregera kuo aguthaitha twina kiriro kiingi muno ciana citu itire gwa guikara ithue tutire gwa guikara ona gwa kurima tutire koguo thirikari twakuhoya tondu twathie kou twaiguire munene wa thigari atuhete thigari cia bururi witu wa Kenya ithie itugitire na ria twakinyire Girigiri andu thigari ciokire ciaikarire mbere itu tutiathire mugunda no gucoka twacokire munene witu president witu mwana witu tuteithie twaguthaithwo tuteithie na igwetha citu Ngai tukirira ni ndu wa migunda eno na tuturite twagatire turi andu anyinyi turi ahiki na riu tutire handu tukiri tukuria atiriri na wendo munene rekai tuthie ciana ikarime onogo ni twagite hinya thengio muno ni miaka 40 na koguo ni kuma njiarwa guthie nginya njiarwa iri ingi kuona aria matongoragia mwao ni mahurukite na guneana wathi kuri aria ethi niwe muikariri giti wa ngwataniro ino ya atumia kana ya ene ciazi a Nyakinyua hihi no ugerie gutucorera mbica ya maundu uria mekwigariura riu kuma riu mutathire na riu mwirigireire guthikunio migunda yanyu wainina wakahea muikariri giti wa Rari Nyakinyua Surai Farm jambe njokeria memba itu the ngatho ni wirutiri wanyu na nginya kwihariria guthie mukuona mugunda wanyu ndimwire mwihoko wiho tondu thirikari iria iho ni yugite ni gututeithia no nyambe njurie thirikari atiriri kwina cartels haria mwena wa Naikuru thirikari itu president witu andu no makureme kweri atumia kigiriko kiao ri giguthie nginya ri tucokerie abunge aria maranyitanire maraiga ni tugukorwo na uigiriri ni tugukorwo na mucemanio wa naihenya niguo tuone atumia aya na athuri aria kuru ni mona mugunda wao na ihenya alafu turia thirikari ona twetereire mucemanio ucio gakorwo mweri 12 utongoretio ni mubunge witu Bwana Kahangara ikorwo igi provide security tukiaririria maundu maria uria guguthie tukaingiria andu aitu ri government surveyors me on the ground ready and stand by thirikari iteithiririe mathie na mbere na wira tondu wira wa thirikari ndukiagirwo kurugama ihote kudeal na katero icio tafadhali ni thank you muno kiria makoragwo makiuria ni eka ciao ngiri inyanya nao mari amemba makiria ma ngiri inya niguo magayane mugunda ucio na mahote guikara kuringana na uria wari mwirigiriro wao magithondeka thothayati ino kana ngwataniro ino na handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Kimende Rari kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.